etagwo Martin Janet na tugucokerie ngatho na kuhengera mwiritu uyu witũ platform no kamo asante na karibu sana. Thank you. Asante. Thank you. Mwathani arogocwo. Kĩingĩ mũndũ wothe wĩ muoyo we guoko wega Mwathani agocwo. Kuna andũ mataroya guoko na gũkũ nĩ kwa Ngai ti gwako. No ũkore nginya gũkũ ũrero gwĩkinya ithaa rĩngĩ ndũkuoya. Oera Ngai rũhĩ guoko Mwathani agocwo. Haya hũrĩra iro ici Mwangi rũhĩ wega. Asante sana. Mbere nĩ gũcokia ngatho. Thank you. Ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Peter wa Gatanga. Eko. Nikio gũkwĩraga mambe ũnjĩte tondũ nĩ kũmenyaga my chairman. Niĩ ndingĩaria mbere ya chairman. Tondũ nĩ anene yakwa. Onde haha my chairman ũngĩ wa kĩama kĩngĩ tũkoragwo kogĩa haha mũnene wakwa handũ wĩra tũrutaga nake. Mũndũ tũrĩ njira nake gũkũ bũrũri wothe nĩ ũrarũgamia nginya ndũmbe nĩ tondũ wao mena saa. Rĩu ũhoro ũcio no ũthũke mũno ingĩtuĩka atĩrĩrie ngwaria thutha wa andũ acio. Hũrĩi aini acio rũhĩ rwega. Njoke njoe mweke ũyũ wa gũcokeria Lois ngatho mũno na mamu wao na baba wao arĩa matoĩ mamu wao na baba wao. Elda nĩ njũĩ no ũkorwo mamu wa Lois. Rũgama mamu wa Lois ũkahaha mamu wa Lois. Baba wao no ũkorwo mũĩ ũkava wa Lois na kogĩto ko mũtiũĩ ũkaiya hũrĩi aciari a rũhĩ rwega. Tũma appreciate wega ũkaha mũndũ ũgwĩtwo Sikiki Mwasi na mũndũ ũgwĩtwo Rachel. Hũrĩi airĩtu acio rũhĩ rwega. Kĩrĩa gĩatũma ndũgamia aciari haha nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lois okire moko-inĩ makwa aciari a mũramona nĩ metĩkĩrire Lois na airĩtu aya ao makorwo me moko-inĩ makwa. Na nĩ wega kwaria atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoire ciana ici nginya thaa ici gũkinyĩte ũguo twĩna mwaka na kĩndũ no mahiga makuma mwena na mwena mbere na mbere makoretwo maingĩhĩte mũno. No nĩ tondũ wa aciari aya na airĩtu aya kũmenya atĩ mokire nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa maheirwo nĩ Ngai mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthaya matirĩ macoka na thutha. Nĩ ngoretwo na mbara nyingĩ cia mũndũ gwĩtwo Lois nginya cia mũciĩ wakwa niĩ mwene Bishop. Mũciĩ wakwa niĩ mwene gwĩtwo Biti wa Maitha harĩa arĩ akahũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ tondũ tuonekana Lois tũkĩnyua cai haha thĩ. Kuoneka tu tũkĩnyua cai haha thĩ akahũrĩrwo thimũ akerwo rĩu marĩkia mekũingĩra next. Ũgakorwo nginya na mbara ogetha nĩgetha ndigane na mũirĩtu ũrĩkũ. Nĩ gũkoretwo na mbara nene na gũthiretwo kũingĩ na kũhũrwo kũingĩ. Ona Lois ũkandĩkwo kĩndũ gĩtagwo bloggers aya me haha amwe na amwe. Ũgakora mĩario ĩihũrĩte thĩinĩ wa social media ya kuga kũndũ twakorwo na Lois maũndũ twĩkaga na Lois ogetha wĩra tũkoretwo na Lois tũkĩruta ũcoke na thĩ. Mwathani gĩcoke ningĩ kĩnyite airĩtu aya ningĩ mwathĩke nyingĩ ithatũ inya kĩmũige hau gĩcoke nyite ũyũ gĩ 15 kĩmũige hau. Ciana icio kĩheo kĩrĩa gĩkwendaga gũthiĩ na mbere kĩrũgamĩre hau. Wega witũ nĩ hau. Mwathani arogocwo. Wega witũ nĩ tũnyitagĩrĩra iheo. Wega witũ nĩ kũnyitaga njata tũgacitwara harĩa ciagĩrĩire. Na twamba tũ appreciate mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi na family ĩno yao mahũrĩirwo rũhĩ rwega. Kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre ũguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Lois Mwangi okire harĩ niĩ nĩ ahingire gũtũ gũkũ na akĩhinga gũkũ. Mwathani arogocwo. Agĩcoka ngĩmwĩra arata nĩo indo. Ngĩmwĩra arata nĩkĩ? Ngĩmwĩra wona ũkĩina harĩa mũndũ wĩtwo Beni niĩ ndingĩhota gũgũthondekera arata au. Wĩthondekere arata kĩ? Arata yothe mokĩte nĩ arĩa mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi ethondekeire we mwene atĩ kĩgomo nĩaima kũrĩa guothe aimire. Kogĩ nĩ gũtũmwo na oka na mbeca ciake. Hena andũ matũmanĩte aingĩ mũno nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maheagwo chance makaga kũmĩhũthĩra wega. No maga kũmĩhũthĩra wega marĩkia kuma ho tondũ nĩ maremirwo nĩ kũhũthĩra chance. Wanyita na nĩ maregire kũhũthĩra chance ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu maima magathiĩ na kũgũgwo barabara makĩhũraga harĩa marĩ. He mũndũ ugaga gathima wananyuĩra maĩ. Gathima wananyuĩra maĩ. Tũkanathiĩ gũkaujuga. Kwenda kũmwĩra ũyũ
Inyo munyite mukite kunyitira Lois Kairo murathima. Ainia mukite na hunje Kairo mwika maundu mega. Aciari a Lois thengi ni gwitikira koragwo na Lois hara TV-ini na gutiro na mwahurirwo thimu na mwero atia. Mutire mwacoka na thutha. Ona mwahurirwo thimu nginya ni family citiganite mukerwa anga Lois ni areka atia. Na niĩ mũirĩtu ndĩ mũira ndirĩ ndamunyita handũ. Ona tũi twanyitwo nake handũ. Handũ harĩa tũnyitagwo nake nĩ gũthiĩ kũina tu. Harĩa tũnyitagwo nake no gũthiĩ kwaria cia Ngai. Andũ a Ngai ingĩenda kũmũhoya mwanyita iheo mũkareka irĩke na ikinye. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai ingĩmũhoya muona njata cia bata ti gũcihũra. Tondũ na mwacihũra-rĩ no inyuĩ ikahoya rũciũ no inyuĩ igatuĩka ngombo kũrĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Rĩu niĩ ndĩna arata mandũmĩte harĩ Lois. Mũrata ũmwe nĩ mũhũri biacara wĩtagwo Mathenge wa Kabirũ, nendagia rangi wĩtagwo Solai Paint. Nĩ mũiguĩte? Mũthuri ũcio nĩ andũmĩra mbeca ciake anjĩra support Lois na sister ciake na family yao na ciringi 20,000. Mũhũre inyuĩ wega. Hena mũrata ũngĩ ũkũndũmĩte na akahũrĩra thimũ na ndona rĩu mũnene wa mũnene ũcio na mũnene ũcio nĩ arĩkia gũka haha na nĩ ekũndũmĩte na nĩ egũka haha nĩ ekwaria ũhoro wake. Nĩ madam twendete mũno wĩtagwo Damu wa Mobile Spares, nake nĩ andũma na kĩgĩna kĩega no kĩu nĩ gĩkwanĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtwo Kogi tondũ nĩ arĩkia gwĩka atĩa. Hũrĩ Damu wa Damu Mobile Spares ũhĩrĩ wega na harĩa nĩ aratwĩrorera na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hena mũthuri mũrata wakwa itegũtinda ngĩtengũra na ndikwaria ũhoro wake na ndikuga mbeca iria andũmĩra na ndikuga mbeca iria eranĩra no nĩ eranĩra nĩ egũsupport Lois na mbeca njega. Mũhũre inyuĩ harĩa hothe harĩ. Njoke njuge ona ni Martin wa Janet no ngũkĩmũsupport na tondũ rĩu na ndingĩgĩkĩria mbeca cia nene yakwa na 20,000 na Ngai amũrathime. Asante sana. Nake Bishop Jane King'ori ni support mundu gwitwo Lois Mwangi na ciringi ndĩrona andũmĩra ciringi 5,000. Mũhũre inyuĩ wega. Koguo niĩ thaa ici ngũgũtũmĩra ciringi 45,000 cia mũndũ gwitwo Solai na cia mũndũ gwitwo Martin wa Janet na cia mũndũ gwitwo Jane King'ori. Cia mũthuri ũyũ nake oka haha mũndũ wĩtwo Kogi. Hũrĩrai mũndũ wĩtwo Kogi investor na kumwendete mũno. Asante sana Kogi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo igongona rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Shi. Niĩ ndiũĩ ũyũ njũkĩte nĩ tondũ wa Shi. Na Shi nĩ ndona ngima yumaga mũtu-inĩ. Nĩ ndona harĩa hinya wa umĩte. Na njuge rĩu mũndũ gwĩtwo Shi nĩ tondũ wa kũnyita igongona rĩrĩa mũkĩra ngatho. Niĩ ta mũndũ nĩ ndonete na maitho na ngona kairĩtu gaka nĩ kega. Ngĩcoka maandĩko makĩnyũmĩrĩria makĩnjĩra ti wega na ngĩiganĩra atĩa. Ngĩiganĩra ũguo. Wa kerĩ nĩ ndoka na marũngũ merĩ nĩ ndatumwo nĩ Madam Boss Damaris wa Damaspare na tondũ we nĩ mũtumia na anagerio mbara-inĩ nyingĩ ona we ĩno yaku no arerĩtwo ndagoke na anjĩra no nginya tũgũka na tondũ mũndũ wanatũngio ndũndio nĩ aramenya harĩa wagerera. Anjĩra njũke ngwĩre nĩ agũsupport na 20,000 iria andũ nacio. Acoka njĩra ona nĩ egũgwetha nĩgetha mũikare thĩ mũbange thabarĩ ya gũkĩina hamwe na ngũsupport gũthiĩ na mbere. Na niĩ nĩ tondũ wa Shi nĩ nguongerera 5,000 na tondũ igongona rĩaku nguongerera 5,000 kuoguo ngũkũhe 10,000. Na nĩ ndakĩona bamĩrĩ no ndathime kana tiguo. Ndionete karĩa ngina gũtokwo. Wĩga moya mũrathime na mwĩkere yo. Kwĩraga we security ĩkoragwo haha ĩkoragwo ĩnene tũkahayo na kĩgomo habita wa gatanda. Andũ aya ndameta tondũ tũkoragwo kĩama kĩmwe na andũ aya ũguo nĩ wega habita wa gatanda eko ambire gũthiĩ ye ũgĩũka. Karibu chair. Thank you. Martin nĩ tondũ wa kũnjĩta gĩtagwo Kĩgomo wa Njũgũna na Kĩgomo. Ndinoka ndĩmũcerere nĩ tondũ wa ũcerebu kana hihi nĩ tondũ wa gũtuĩka wa gũka atĩ nyoneke ngĩingĩra.
amwe itu tukoragwo na magongona muthenya megukinya matano ona kuri mangita na gomania ngumite ringi ndacoka ndoka ringi ndarigiria muthaitha o magongona maya ta maya makuruta na njoke njuge ndakena muno ni kuona aciari a airitu aya njukite ngori tondu airitu aya ni airitu arata akwa na niye tondu ndorete kumira wini-ini tondu ainire ndaricoka mucii 1993 na mio ni miaka mingi muno na ndaigire utuku wi maguru o miaka ithiangite no airitu aya riria ndanagia na igongona ndimonaga gwakwa nginya gwakwa nyumba ndimonaga moka ona ingimetira kaundu matire matira na airitu aya matire manjira ati meguka undu wakwa ngumari haki kana ngumaheki no gukamokaga no nani tondu ndi mutana ni mekaga shua na uko ni kwariyo koguo njukite haha ni tondu wa wendo na ni ngwenda kumwira mutikamakio ni miario iria Martin araria ni ndi twaje giki miaka 35 na andu marumagwo nigetha mathereme o uria mundu arakurumwo agio ni kumenya wi mbere yake whoever is backbiting you araku backbite tondu wi thutha ko araku backbite nigetha akugucie na ndukanae kumaka riu ni ndi nginyitie haha ndamakire muno ngeigua ati turi a muciaro na mundu gwitwo DP Kĩndiki ndarigwa atiri professor mundu twikite CS mundu uthiete bunge na turi a muciaro mwe twathomaga nake kani ndariku kuri andu mari arathime na maundu maingi muno onake ungimuhe rugano rwake anarumwo ndukae kumaka kaundu kau wikagwo gutiri mundu uri wageka ngoma ndarakenio ni kaundu kau tiga gwika atondo ni makwira etha kinya kaguru nyitithanie nigetha Ngai athie na mbere tondu na maundu maingi na nigotukite na iritu ani aratakwa na ni thengio muno maitu ni tondu ndiramakio ni muthe andu abatire handu nona kinya karia kanini gaka gatukitie oro we na othe na kila kitu Ngai akurathime na gwike wega na awairitu aya naniye nego support ya nego mahe ciringi 30,000 nigetha nao makirugana na wira wao. Asante sana kwicenda rikia na ndina maundu maingi ungihe ruthano gwikara thi urire yenda wituru wega ukahana chairman na chairman warikie wite Ngaroia nundu wa mweri 10 haria na mundu gwitwo Kogi investor ena Kogi Kogi's Corner ni ageta mundu ta Martin wa Janet riu maundu maria hitukiire ngimaturikia kuma riria oke Nairobi mau tukamaria mathaa maya ona tindaria no matira magiuga ati ni njaragia ndineka atia ndindaria muthiini wa Kogi's Corner subscribe kugu muthiini nigetha mukorwo muri umwe mugu support mundu uriku giti wega uguo uria ikogirwo hiro wega ni tondu wa gĩco mega arauta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gegwĩka maũndũ mega. Karibu bwana Ben Githani. Asante sana mathani arogocwo Ngai no ũndũ wa ũpingi ti kũngeithia mũhana ta mũhwererekeire tondu nĩ mũkũinamia ngoro yakwa. Mathani arogocwo ngeithia mũndũ high five mwĩre pingi hanini mũndũ wa Ngai one ũguo. Airĩtu aya erĩ nĩ arata akwa mũno ndamamenyire kũgerera Martin na tukigora ta munene muno na Sunday twari nao kuria kwa mundu gwitwo Sir James na kimera ni ngoka no ngimera na ngoka tene no ni nyuma na shooting tongo Martin arauga na mekunyinithagia mwe ndagitukiriro na ndatuma ona matukiriro koguo ni wihia wakwa munene ndikwendete gukorwo ngicererwo. Wakiri njuge airitu aya na Martin na mundu gwitwo Kogi ni muira ni mokire makira Martin ati no mende ona Regina ni muira tuthie road show nao ingiturathiaga ya thayo ya wiki 6 na no ndimarutire uira tongo Martin auga na Kogi auga ati na iritu mekithirite na makeiga wega tondu wiki icio 6 turathire nao ndinona undu ingimacuka na Martin ndi muira ni ndinona ukire maringa itheru kana mugitonya handu handu ngukeheri ati muhukume na hau koguo iyo bara no nguruirire
mundu ndirona gena tundu tutararikia ni kogi na ndirakuma roho ucio na riria kogi aracokire kuga ati we aturite evanjini nginya riria ahikanirie na thutha uyu ndirona mwendere uria arenda atwiritu naguo no gukorwo kwina nganja onako ti tutu ndirona ta araheni andu no angikorwo uguo niguo kuhana kogi ukinyire hau waganu ndurikagia tondu ndanaga no kanjikia andu oru muno nginya ngitua matua ma guikaraga ndi muthi uthuri-ini uyu wakwa ni muciarite ciana njega muno na ni rita riakwa ria mbere kuona muthuri utari mukurino ahikitie mutumia mukurino ni tuhurire muthuri ucio rugi nyonaga athuri akurino ta matirire mahikitie atumia matari akurino koguo na riu ni muikarite kaundu kega muno mugacoka mukahana ciana cianyu wega Ngai amurathime na mwike wega andu a Ngai reke ituturie wenda na tumenyerere uhoro ucio wa gucugura na iguru tugatigirira ati mundu ni twamuthinikania gwa reke ituoyage iheo tukamenta ciana ta ici tutu ni tuiritu twakwa tunini na tungituika ndoka ndamathinikania ndikire baba wa muthemba uriku eti tuoye iheo cia batiri riu ni ndakwirire atiriri sada ti ndoka ngakuhe 5,000 kada ngirikanaga mwina mwari wa maitu haha riu ni ndacigarura ndacitua 10 tondu twina eroda ni ngumenya uria igucoka riu ndigũthĩna atĩ tirĩcoka atĩa ndiratũma 10 oro rĩu Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu eroda ũmenye ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ tondu nyuma na 5 na ngũruta 10 kaba burice rĩu icio 5 ũmenye ũrĩa ũkũnjokeria tondu ũguo nĩguo roho arera makanitha rũgamai tũgoce rwĩmbo rũmwe andũ a Ngai ndingĩmagũteithĩte no njiguenda ĩgũtirothiĩ wega tirathiĩ wega kĩrĩndo gĩkĩ na ndũgeke ũrĩa wĩka tũtigagĩikare asa ĩni gũkũ ũrĩra rwĩmbo rũĩkaine Never
mutheri geithia ndu na ko no weterere sana Thank you. Niye gucokio ngatho cia mwanya tondu muthenya wa Sunday. Ne tondu wa kunjukira twina St James. Ngai uraona gaitho-ini uria mundu ahoete na ngoro yake. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela.